Rĩciria rĩa thirikari rĩa gũtacũkia makinya matiganĩte ma gũteithũra na kuohora mĩnyororo mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makundĩkĩtwo ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia rĩonekete kũnyitwo mbaru nĩ ayuthi kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũrĩa marugũrĩtie gĩkundi muoroto arĩ gũthiũrũrũka matũũra-inĩ magĩthomithagia na kũhe mwĩhoko aruna ao nĩgetha magĩe na ũmenyo wa bata wa mũtũũrĩre wao. Magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao gũkũ Laikipia John Gĩcerũ, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Central Kenya Youth Association, ayuthi aya maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa mbu nene ya aciari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kumana na ciana ciao kwanangwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Twabatara nĩ support na nĩtũkũhota kũrũa na ndawa icio ciothe cia kũrebia, na nĩgetha tũhe ayuthi aitũ mwĩhoko, tũmathomithie, tũmamente, na nĩgetha tũmabundithie nginya maũndũ marĩa mangĩanjia, nĩgetha onao manjĩrie kuona kĩndũ kĩnini gĩa kũrora family yao. Dennis Ndereba, mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Sekea, nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania kaimana na ũrĩu na ũhũthĩri wa ndawa ici, rĩrĩa orĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũmanyita guoko na njĩra ya kũmaturĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Tigai gũtũhe hard time, ĩtĩkĩrai mũingĩre harĩ muungano ũyũ, kũrĩ marĩkĩtie kũingĩra na rĩu nĩ tũracoka kwaria mwario ũmwe. Mũke thĩiniĩ na anake aya matuĩke engaged, mathiĩ harĩ ũhandi wa mĩtĩ, matige kũnyua njohi, matige gwĩkora harĩ ndawa cia kũrebia. Mũbango ũyũ nĩ ũtũngĩrĩtio nĩ maabitha thirikari ya kaunti makiuga ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ meyũmbe na ikundi nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya kũmakinyĩria ũteithio. Itakuwa kuhimiza vijana jinsi ya kuwa na maisha bora, kuachana na mandawa za kulevya, kuachana na miandarati na mambo mbaya, na si kuachana peke yake. Pia wanapeana ile tunaita solution, ni nini vijana wanafaa kufanya ndio wahakikisha ya kwamba wataachana na mambo yale ambayo yanawavuta nyuma kimaendeleo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.